Hai, ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 27 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na aremi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi, Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio. Ni ukeyumiria. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ. Rũcinĩ rwa tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 2025 nĩ thinacara na ndagĩka 7 ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ niĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ nayo tũgĩtwarithania mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mũthenya ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩtambũrĩkana ta mũthenya wa Sabasaba, tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990. Bũrũri nĩ wagĩire na ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku manene mũno thĩinĩ wa ũteti na mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mũthenya ũcio ĩrĩa tũrage ririkanagwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩgagĩtũma mũthenya ta ũmũthĩ gũgagĩkorwo kwĩna ũhoro ũcio wa gũkĩririkana. No ningĩ
nä ihinda rä gä å kä te rä kä rä na rä gagäcemania na ihinda oro rä ngä rä rä a bå rå ri å koretwo ningä å gä tindä ka å horo wa mogarå ku na njä ra itiganä te kå ndå gå tiganä te må no må no kå gerera mbeå njä thä arä a makä å ä kaine ta mumo wa Gen Z nä magä koretwo magä tindä kä rä ria må no å horo wa mogarå ku thä inä wa thirikari mwathanä ra na maå ndå mangä matiganä te na rä u gwakä nyitana maå ndå macio guo gwagä korwo atä bå rå ri å hana ta å kä rä gatagatä-inä ka ihiga na handå homo hoka nä maå ndå-inä makä gä mainie na å teti wa bå rå ri tondå nä ta kå ririkana å horo wä giä mogarå rå ku marä a magä tagwo second liberation magagä å ka makanyitana na kä ambä rä ria kä a mogarå rå ku marä a maragä two third liberation na gå gagä korwo gå kä rä na maå ndå maingä na nä å ndå wa gä tå mi kä u mwäroreri wa Kameme TV gå kä rä na maå ndå maingä må no magä tanyä two kå hanä ka må thenya wa å må thä maria magä tå mä te nginyagia bå rå ri å gakä hana to kä rå gamä te na njä ra ä mwe kana njä ra ä rä ngä na gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi kana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ona mĩthiĩre nĩ ĩthiĩte ũguo ĩkarehe thĩna kumogia mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa tene kumoro thaa 9 kana thaa 8 cia ũtukũ maabithaa a borithi nĩ makũhingĩte imwe cia barabara na gũkĩritũhia mĩthiĩre kũndũ gũtiganĩte ũhoro wĩgiĩ mĩkuĩre ya mũingĩ ngari cia mũingĩ gũtirĩ na ngari nyingĩ ciyumĩrĩtie iria ciragĩkua athii kana gũgĩkua andũ kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ gũgĩkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno. Reke nyambe ngũmenyithie ũrĩa bara ciikarĩte gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nairobi kana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na no ũgĩtũmenyithio nawe kũrĩa ũkĩrĩ maũndũ makĩhana atĩa barabara hihi mĩthiĩre ĩgĩikarĩte atĩa taũni-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ũgĩtũmenyithie Kameme TV Kenya mũtambo witũ wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Reke twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ barabara ũrĩa cikĩhana rũcinĩ rũrũ na ũrĩa barabara cihingĩtwo nĩ atĩ barabara ĩno ya Thika Road ĩhingĩirwo harĩa kwambĩrĩria Roysambu nĩ harĩ na mĩgĩka ĩkĩrĩtwo ĩgathĩkĩtwo hau nĩ borithi na ngari nĩ cirathũrimwo na njĩra nene mũno ona arĩa magĩtĩkĩrĩtio gũkorwo magĩthiĩ ona rĩrĩa kwĩna maũndũ matabatiĩ gũkorwo makĩhingĩrĩria andũ tacio arĩa maheanaga motungata ta andũ a hihi ona andĩki a mohoro wagĩkora nĩ marakĩhingĩrĩrio na njĩra nene mũno kana magĩkorwo makĩamba gũtũngio ũritũ mũnene mangĩgetĩkĩrio mahetũke harĩa Roysambu hakĩrĩ na mĩgĩka ĩyo ĩgathĩkĩtwo ĩrĩa nĩ ta ya gũkĩgirĩrĩria ya gũgĩthũrima ngari iria cirauma mwena wa Kasarani mwena wa nakũrĩa Zimmerman Gĩthũrai na mĩena ta ĩyo ũguo Allsops hakĩrĩ ona na mĩgĩka ĩgathĩkĩtwo hau nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ ona ngari iria cirakiuma mĩena ĩyo ya Babadogo ũthiĩte ũguo nyitithanĩtie na Kariobangi ũguo nĩ ciroka cithũrimĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Guru Nanak nĩ hakĩrĩ na mĩgĩka ĩgathĩkĩtwo mwĩroreri wa Kameme TV angĩkorwo nĩ ũgũbangĩte gũkorwo ũkiumagara rũcinĩ rũrũ no wega gũkũmenyithia barabara ici nĩguo ũkĩmenye nĩ atĩa mĩthiĩre yaku ĩgũkorwo ĩhana angĩkorwo ũrahũthĩra ngari cia mũingĩ no wega gũkũmenyithia atĩ kwaya gũkorwo kwĩna ũritũ tondũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia atĩ ona imwe cia ngwatanĩro cia matatũ nĩ cirĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ ũmũthĩ matatũ citigũkorwo cirĩ barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩretigĩrwo atĩ kwaya gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano ĩngĩcũngĩrĩria gũkorwo kwĩna mũgucanio gatagatĩ ka arũrũngani na borithi na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na njĩra ndikĩru. Waiyakiwe barabara ĩno ya kuma tũkiuge Naikuru gũka ũkĩte gũkũ Nairobi kana kuma Limuru ũkĩte Nairobi harĩa Kangemi nĩ hekĩrĩtwo mĩgĩka nĩ borithi na nĩ kũrĩ na ũritũ mũnene mũno na mateta marĩa mambĩtie kũrekererio nĩ mũingĩ arĩa mahũthagĩra barabara ĩyo marakiuga atĩ athii nginya kuma thabarĩ cia kũndũ kũraya kũndũ ta ithũĩro rĩa bũrũri kũndũ ta Naikuru kũndũ ta Rift Valley makinya harĩa Kangemi maragĩkorwo atĩ hena mĩgĩka na rĩngĩ gwagĩkorwo kwĩna ũritũ nginya wa kũingĩra taũni gwagĩkorwo atĩ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ ekumĩte gĩcagi na ena ciana ena mĩrigo agĩkinya harĩa Kangemi hagagĩkorwo hena ũritũ wa mũthemba ũcio no ũndũ wa gũgĩkorwo mũndũ akĩenda kũmenya ũrĩa hihi angĩkĩhota gwĩbanga ona wahetũka Kangemi Westlands ũkĩte ũguo ũrorete taũni naho hakĩrĩ ona mĩgĩka mũrori wa Kameme TV. Limuru Road nĩ hingĩirwo harĩa Gigiri
hau niho migika ya borithi ikiritwo niguo hihi gukigireria ngari iria cikiuma mwena ucio mwena wa Gaciĩ na miena wengi cigagikorwo cigithurimwo na waria hihi maragithie maguru mwena ucio kana marakihuthira ngari cia muingi magekora mari na uritu. Barabara ya Ngong Road nayo ihingiirwo haria junction-ine kana haria hetagwo the Junction Mall. Hau hakiri na migeka ikiritwo hau ni borithi na ningi waika ikuruka hanini urorete uguo tauni he handu hakitagwo Prestige na hono hakihingitwo. Mombasa Road nayo ihingiirwo kuria Nyayo, no mbere ya ukinyite Nyayo no ikihingiirwo haria handu hetagwo GM meneo guo kuhiriirie mwena wa Cabanas ni hakihingitwo. Ni migekere gathikitwo thiini wa ituri citiganite. Njira iria ciothe cingirite thiini wa tauni ya Nairobi ni cikihingitwo na toguo ngogwetete hau gabere ni ati gitumi kinene muno ni undu kwina hahu, kwina wagagu na kwina guoya ati kwaya gukorwo ni gukorwo na mirurungano ingikorwo igicungirerio kana igitwarithio na mbere ni mbeu njithi na hihi ona aria marakienda gukorwo magikungwira kana makiririkana miaka 35 kuma riria muthenya wa Sabasaba wahanikire guku thiini wa bururi wa Kenya. Raila Odinga mutongoria wa kiama kia ODM muthenya wa ira ni aranirire ati ni agakorwo agithie kuria Kamukunji na nitaukiuga ati ndangigithie ku akire wika no nginyagia agwithie na arumiriri yake aria magikoragwo makire magana maingi kana makiri maingi riria magugitwarana hamwe na koguo gugaikorwo ati kwaya gukorwo kwina uhotekeku munene wa mung'ethaniro gatagati ga borithi na arurungani. No niguo gikoretwo na ritana rigiikitio kuma miena na miena ni atongoria a makanitha, atongoria a gibiacara, atongoria a mithemba itiganite aria makoretwo makiuria na rekorwo thirikari yagietha gacira ga gukorwo igithikiriria muingi tondu ona mirurungano ya muthenya wa umuthi ikiritwo rugari na kongererwo maguta na gakiririo ni mirurungano iria irigite kuhanika kiumia kimwe githiru tariki 25 ni kwari na mirurungano iria yakihanikite ya kuririkana mwaka umwe kuma riria mirurungano o igiteyo yahanikite. Mirurungano ya mwaka muthiru ya mwaka wa 2024 niyo yambire muthingi uria munene muno wa matete maria makoretwo makirekererio ni a Kenya egemainie na garama iguru ya muturire kwaga mieke ya mawira mwiroreri wa Kameme TV thirikari gukorwo ikionekana tetararuta wira na njira iria ibatie na mateta macio makoretwo magithie na mbere uhoro wegie borithi gukorwo hihi makihuthira hinya mukiru kuma undu-ini okorwo ni mirurungano-ini ona ningi gukorwo ati borithi ni maronekana gukorwo makihuthira hinya wao hari uhoro wegie njuragano iria ciongererekete cigikuruhanio na ruhonge rwa borithi na mateta macio magagithie na mbere na magagikinya mwaka uyu na riria kurakire na ihinda riu ria gukiririkana mwaka umwe kuma riria andu 60 moragirwo mwaka muthiru hindi ya mirurungano urugari ucio ugagithie wambatirite na uguo ona mirurungano iria ingitanyirwo ati muthenya wa umuthi igukorwo irio ya kuririkana muthenya wa Sabasaba igatukanio na maundu mangi maria magikoretwo magitetio kuri thirikari na uguo gugaikorwo kwina urugari wa githemba. Nituko tukiona ni ati muthenya wa umuthi gukorwo ugiikara nituko turicemba kundu gutiganite thiini wa bururi wa Kenya guku Nairobi nituko tukimurikithia ndurumeni citu na njira ya hakuhi muno niguo tugitigirire ati nitwakumenyithia uria maundu maragithie makihanikaga no nginyagia haria tukinyite thinacara na dakika 17 mwirori wa Kameme TV undu umwe wambite gukorwo urehete githagathago ni ati mithiire guku tauni-ini ya Nairobi ni irituhite muno agikorwo hihi ona andu ta ithuĩ nitugugikorwo tugicema uguo niguo twethe njira cia kuingira tauni na gukinya wira-ini. Reke twambe tumulike uria ngatheti nacio cirakiuga rucini rwa umuthi. Tuna ngatheti iria tugukorwo tukimulika rucini rwa umuthi. Tuna ngatheti ya People Daily, tuna ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation irario horo wegie kigeri kinene kiria king'etheire thirikari muthenya uyu wa Sabasaba riri gukoretwo gugitanywo ati mirurungano ni kuone gukorwo hihi gitabanio ni mumo wa Gen Z makiririkana kana magithie na mbere na mateta mao
naguo bururi ukiririkana miaka 35 kuma riria kwageire na uhoro ucio wa mirurungano iria yari ya kuruira wiyathi kana kweheria gicunje kia 2A thiini wa gatiba iria yari ku ihinda-ini riu, na gicunje kiu kweherio ni kuga ati bururi wendaga ukorwo ukiingira uhoro-ini ucio wa gukorwo na ciama nyingi niguo kuhingura maundu ma democracy na maundu mangi ta macio maria thirikari ya ihinda riu rungu rwa utongoria wa President Daniel Moi uria ukirigite kuhuruka ya reganaga naguo, na atongoria angi aria mari na ucamba ihinda riu ni makionekanire gukorwo magitindika ndeto yo na njira ya hakuhi muno, na uguo muthenya umuthi ni muthenya wa kuririkana miaka 35 kuma ihinda riu riria riahanikire uguo. Uhoro ucio wigie ciama nyingi no wakihotekekire no wakinyaneire, ni tugukorwo tukirora au tugithiaga na mbere uguo. Uhoro ucio no wakinyaneire, no ningi kuririkana kwa muthenya wa Sabasaba ni gukite kwina maundu mangi ma mateta mangi maria makiyumiritie na muno tugukorwo tukimamurika ihinda ritari kunene, no ningi kuri na undu umwe uria watetagio ihinda riu na no uratetio nginya ihinda riri, uhoro wigie njuragano cia borithi kana cia iria cirakuruhanio na ruhonge rwa borithi ni ciahanikaga ihinda riu. Borithi ni monekanaga kuhuthira hinya muingi, ona uria mirurungano ya Kamukunji athararirio ni borithi, uria andu manyitirwo na mageikio njera-ini kana kiria gitagwo detention, no undu wonekanaga ni borithi irahuthira hinya muingi na thirikari igakorwo ikihuthira hinya muingi kuria a Kenya maretia ihoto ciao cikorwo cigikinyanira. Na no tugukorwo tukimurika ona ngatheti ya The Standard ihinda ritari kunene mwiroreri wa Kameme TV. Turagithie na mbere na tabarira ya arahuka rikiratha rucini rwa umuthi, na ona tugithiaga na mbere na maundu macio mothe ndikuriganirwo guikara ngikuririkanagia ati no turakuhe mieke ya guthie na mbere na kuigithia na njira imwe kana njira ria ingi, na muthenya wa umuthi ni gukorwo ngikuhe mweke kana ngikumenyithia uhoro wigie mweke wa kuigithia na kambuni ya Farmhold Ventures Limited mwiroreri wa Kameme TV. Na rita riri ni makureheire project njeru, project ya iretwo Baraka Gardens. Project ino mwiroreri wa Kameme TV ikire kuria barabara-ini ya Thika guthie Garissa, na ni kilomita 1 tu barabara-ini yo ya Thika guthie Garissa, kilomita 1 tu kuma barabara-ini yo ya Thika guthie Garissa niho urakora kindu gitagwo Baraka Gardens, tabarira njeru ya kambuni ya Farmhold Ventures Limited, na broti ya muigana wa 50 by 100 urenderio na 155 nayo bei ino mwiroreri wa Kameme TV ugakimenyithio ati ikuruhanetie nginyagia mbeca cia gukorwo ukirutirwo title, na koguo hatire marehi mangi uragibatara gukorwo ugitio thutha ucio wariha 155 ni ugukorwo wina mweke ucio wa kwigwatira gicunje kia 50 by 100, na ningi ukiriona mweke wa kwigwatira ungiendaga kuota ka mugunda kanuthu eke mwe guthie na mbere uguo mwiroreri wa Kameme TV kuringana na mabataro maku mari na gicunje giothe kia mugunda kiria ungikorwo ukienda, na no macerere kuria tauni-ini ya Ruiru. Makoragwo second floor kana gorofa ya keri ya nyumba itagwo Doctors Plaza, na ni kuringania na Cooperative Bank ku ni mwena wa Ruiru, na ku mwena wa Thika makoragwo Maisha Heights gorofa ya gatatu, na ni kuringania na Thika Bazaar. No ningi no ukimahurire na thimu niguo mukiaranirio no tanagikinya ku muthenya ta umuthi riria kwina mithiire urito wa mithiire urabatara o mahurire gathimu, na no megukorwo magiguteithiriria na maundu no megukorwo magithie na mbere. 0704 000 333 neo na mbere ungihuthira gukinyira Farmhold Ventures Limited niguo gitaririo makiria wigie Baraka Gardens, na magakorwo magigutwarithia ikinya gwa ikinya uria ungigithie na mbere na kuigithia. 0704 000 333 neo namba iria ya Farmhold Ventures. No guthie na mbere ngikumenyithagia ona tabarira ingi iria makire nacio mwiroreri wa Kameme TV. No reke twambe tucoke magatheti-ini muthenya wa umuthi. Maundu ni magicenjetio hanini, na no njire ngi ya gukuonia ati hihi maundu ni maritu na guku nja, tondu ni tugubatie tukorwo twina mundu gwitwo Eston Maina tugithathaura magatheti, no nake anga ni agikorereirwo ni maundu na guku barabara-ini. Ni tukwihoka hihi aya gwikinyia agi gikorwo ni agukiria munyaka wa gukorwo ati hihi ndagugitangwo muno na guku barabara-ini. No mbere ndaya reke tuthiage na mbere, na ni ati thiini wa gatheti ya The Standard uhoro uria uhetwo urito munene muno
nĩ ũhoro wa kuga atĩ bũrũri nĩ ũrakĩũrio kana thirikari nĩ ũrakĩũrio ndĩgakĩũrage ciana cia Akenya kana ndĩkorage Akenya mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ ya kũririkana mũthenya wa Sabasaba. Akenya kana thirikari nĩ ĩrorio ndĩgakorwo ĩkĩũraga Akenya torĩa gũkoretwo gũkĩonekana matukũ-inĩ ma nahau gabere. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhanĩka kiumia gĩthiru tarĩki 25 nĩ kwandĩkithirio atĩ andũ matanyihĩirie 19 nĩ makuire na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ ikuũ ciao cigĩkuruhanio na gũkorwo marathĩtwo nĩ borithi, na ũguo thirikari nĩ ĩrakĩũrio kũgerera ngathĩti ya The Standard ndĩgakorwo ĩkĩũraga Akenya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ angĩ arĩa makĩrĩ na hahũ mũno nĩ andũ a biacara, na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo tũkĩona nĩ atĩa. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ũmĩonaga kũgerera rũrenda rwa People Daily mwĩroreri wa Kameme TV, na ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ mũnene mũno no ũhoro ũkuruhainie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ bũrũri rĩu nĩ ũtuĩkĩte bũrũri wa ũregani, na ningĩ gwagĩtuĩka atĩ kwĩna wagagu. Mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere na kũregana na wathani wa President William Ruto na kuga atĩ nĩ magũcoka kũrĩa barabara-inĩ harĩa muoroto-inĩ wa gũkorwo makĩririkana mũthenya wa Sabasaba, na nĩ thĩinĩ wa o ũndũ ũcio wa kũririkana Sabasaba nĩ magũkorwo magĩcoka kũrĩa barabara-inĩ nĩguo magĩkorwo makĩririkana mũthenya ũcio. No ningĩ mĩrũrũngano nĩyo ĩrakĩrehe wagagu mũno. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kana mwĩroreri wa Kameme TV, na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ wathani wa President William Ruto rĩu ningĩ ũrĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ mũno gĩa gũkorwo ũkĩng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩrũrũngana a mumo wa Gen Z, arĩa maugĩte atĩ nĩ magũcoka kũrĩa barabara-inĩ nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku, hoka nĩ maũndũ makĩgemainie na wonjoria, na ningĩ maũndũ makĩgemainie na ũteti wa bũrũri gũkorwo wĩhandĩte wega, na nĩ gũtanyĩtwo atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magũkorwo magĩthiĩ barabara-inĩ thĩinĩ wa taũni citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, kwambĩrĩria gũkũ Nairobi gũthiĩ Naikuru, gũthiĩ nginyagia taũni-inĩ ĩngĩ. Mbeũ njĩthĩ aya makĩrĩkana atĩ maratongorio nĩ marakara, kwaga mwĩhoko na maũndũ mangĩ marĩa maronekana tarĩ thirikari ya matiganĩirie, na ĩkĩriganĩrwo nĩ maũndũ mao kũringana na ngathĩti ĩno, na marauga atĩ mũthenya ũyũ wa Sabasaba marageria kũhoya kana gũkobia maũndũ ũrĩa mahanĩkaga mwaka wa 1990 rĩrĩa Akenya mokĩrire na makĩrũrũngana na njĩra nene makĩenda democracy ĩkorwo ĩgĩthingatithio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ tũkũgwetete tũkauga atĩ democracy ĩyo yathingatithagio na njĩra ya gũkorwo makĩenda thĩinĩ wa gatiba ya ihinda rĩu gĩcunjĩ gĩa 2A gĩkorwo gĩkĩeherio, kĩrĩa kĩagiragĩrĩria bũrũri gũkorwo ũrĩ na ciama nyingĩ, amu ihinda-inĩ rĩu no kĩama gĩa KANU tu gĩakoragwo gĩgĩathana na no kĩo gĩetĩkĩrĩtio gũkorwo kĩrĩ kĩama, na rĩu nĩ makĩendaga ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩgarũrwo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Akenya maroria na mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ nĩ ihinda rĩa ũhoro wa kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatithio, ũhoro wa gũkorwo atĩ Akenya nĩ marahinyĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre naguo ũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩ kwanjĩtie kuonekana mũng'ethanĩro kũringana na rũgano rũrũ ũrĩa wanjĩtie kwĩhanda na ũrambĩrĩirie kwĩhanda oro ira kana matukũ mokĩte mararĩ hau gabere, rĩrĩa amwe a mbeũ njĩthĩ marathiĩte gũkorwo makĩenda kũheo rũtha rwa gũkorwo makĩrũrũngana kuma itũra rĩmwe gũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ. Na kwa mũhiano kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Mombatha, arũrũngani nĩ marendaga kũhoya rũtha rwa kũrũrũngana kuma kũrĩa mwena wa Mwembe Tayari mathiĩ ũguo nginya kũrĩa Uhuru Gardens, no ningĩ mũnene wa borithi mwena ũcio ndanakorwo akĩmetĩkĩria, akiuga atĩ kũrĩ na ũhoro ũmakinyĩire atĩ kwaya gũkorwo kwĩna imwana kana nyanake iria cingĩkorwo cibangĩte gũkorwo cigĩthararia mĩrũrũngano ĩyo na gũcũngĩrĩria ithagathago, na koguo marakorwo makĩimwo marũa macio magũkorwo makĩrũrũngana. No ningĩ nao marakiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩrũrũngana ona gũkĩrĩ ũguo. Mĩario ta ĩyo ĩgagĩkorwo ĩkiuga atĩ rĩu ũcio nĩ mũng'ethanĩro warĩkia kũhandwo gatagatĩ ga borithi na arũrũngani. Kũrĩa mwena wa Homa Bay
nĩ kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno ũrĩa umanĩte na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa wathikirwo mũthenya wa Saturday, na Albert Ojwang nĩ ũrĩa wakuĩrĩire gũkũ thĩinĩ wa thero ya ceceni ya Kamukunji gũkũ Nairobi. Agĩthikwo mũthenya wa Jumamothi nĩ kwarĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno, o nginyagia mbere ya athikĩtwo nĩ tuonire ceceni ya borithi ya Mawega, ngwĩciria nĩ Mawega akorwo ndirahĩtia, ĩgĩkorwo ĩgĩcinwo mwena ũcio, ti Mawega nĩ Mawengo, ĩgĩkorwo ĩgĩcinwo mwena ũcio, na nĩ ũndũ wa bũrũri marakara, na koguo mwena ũcio mbeũ njĩthĩ maugĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrũrũngana mũno mũno makĩenda gũkinyĩra kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakĩũragirwo na njĩra ĩkĩrĩ na kĩrigana. Koguo ona mwena ũcio nĩ gũgĩtanyĩtwo gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo na ũrugarĩ hihi ũngĩambatĩra. Gĩtaro kĩa Nyanza gĩtionekanire gũkorwo kĩna mĩrũrũngano mũno mũno thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio kiumia gĩthiru ya kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mwaka mũthiru yahanĩkire na andũ 60 magĩkua. Kwaga gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano kiumia gĩthiru gũgĩkuruhanio na hihi gũkorwo atĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga agĩkoretwo arĩ na ũrata na President William Ruto, na koguo agagĩteithĩrĩria na njĩra ya kũgũithagoithia ũrugarĩ kũrĩa mwena wa Nyanza. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya Raila, tondũ nĩ arakiugire atĩ nĩ egũkorwo akĩingĩrania na mĩrũrũngano ya mũthenya ũmũthĩ agĩthiĩ kũrĩa Kamukunji kũririkana Sabasaba. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. Sabasaba was meant to bring the people together for a common cause. And this cause was change. And we decided that we would go to Kamukunji grounds, which is historical grounds. This is where the last Kenya African Union meeting was held in 1952, before the declaration of the state of emergency. And that is again where, when they allowed for formation of political parties, again the first rally of KANU was held in Kamukunji. So Kamukunji, that is also why eventually when they lifted Section 2A and allowed for formation of political parties, and the first party to be registered was the Forum for Restoration of Democracy, the first rally was held at Kamukunji. So we say that the Kamukunji has got a historical meaning, and that's why we wanted to go there. So what we're saying is that if you want to remember Sabasaba, then we go to Kamukunji. I always go to Kamukunji, even quietly, but I always go there on Sabasaba Day to just go and remember the people who lost their lives there. So my idea would be we go to Kamukunji tomorrow, because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start? And where is it going to? My view would be the road should lead to Kamukunji. And then in Kamukunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want, the Kenya we want. To me, that would be the best way to remember people who have died fighting for the right of the people of Kenya. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩaria mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Sabasaba, na akĩanĩrĩra atĩ njĩra njega ya kũririkana Sabasaba no gũkorwo gũgĩthio kũrĩa mwena wa Kamukunji. Kamukunji, kĩharo kĩu gĩa Kamukunji gĩgĩkoragwo ro gũkũ Nairobi. Koguo nĩ ta gũkiuga atĩ rĩu angĩkorwo arũrũngani nĩ magũkĩrora mwena ũcio, hihi kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩhang'o o ĩrĩa ĩgĩkoragwo kuo hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩgĩkoragwo kuo. Rũgano rũrũ nĩ rũgĩtarĩirie wega maũndũ macio, na hihi no tũgũkorwo tũkĩũrania mĩario teno ya Raila Odinga kwenda gũtabania mĩrũrũngano mũthenya ta ũmũthĩ, kana kuga nĩ egũthiĩ Kamukunji o rĩrĩa aramenya atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ meharĩirie mũno kuoya kamweke oro gothe kangĩonekana ta kangĩrũmanĩrĩria na mĩrũrũngano ta ĩyo. Nĩ ta kuga atĩa kĩũteti
nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio na njĩra ya hakuhĩ mũno. Reke twambe tũrekererie na rũgano rũrũ rwa People Daily, na nĩ rũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa onjoria makoretwo mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano na guoya ũrĩa ũkĩrĩ kuo na kũrĩa thoko-inĩ ya Kongowea mwena wa Mombasa, kana mũciĩ-inĩ mũnene wa Mombasa, nĩ atĩ kũrĩ na onjoria marĩkĩtie kuga atĩ o matigakorwo makĩhingũra biacara ciao, matigũkorwo makĩhingũra biacara ciao mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩno nĩ thoko ĩmwe ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno, na atongoria aya kana onjoria aya magakĩra agũri ao kana a Kenya makorwo makĩgũra indo. Ũcio nĩ ũtaaro ũraheanagwo mũthenya wa ira, andũ makorwo makĩgũra irio cia kũigana gũgĩkorwo makĩrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nao naruo kana ngwatanĩro ya ene ngari Kenya Motorist kana Motorist Association of Kenya nĩ yugĩte atĩ nĩ roria thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria a Kenya nĩguo makorwo mĩrũrũngano ĩyo ĩkorwo mateta marĩa maraikio nĩ maragĩthikĩrĩrio, na rĩu magagĩcoka makoria gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri gĩkorwo gĩgĩthingatithio nĩguo mĩrũrũngano ĩgagĩkorwo atĩ nĩ mĩrũrũngano ya thayũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩra na mbere kũrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ. Ndiramenya maũndũ ũrĩa maikarĩte, no ũtũmenyithie. Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ wa kwaranĩria hau, ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku ũgĩtũmenyithia ũrĩa kũhana. Reke nyambe ngũmenyithie atĩ mwĩroreri wa Kameme TV, we ũrĩ mũrĩmi na nĩ ũkoragwo na ng'ombe yaku, ng'ombe ya iria, na nĩ ũgĩkoragwo ũgĩbatara kũmĩkama, na ũkĩmĩkama nĩ ĩgĩbataraga nĩ gũkorwo ĩkĩiguo nayo comfortable, ndĩgakĩigue ta ĩkĩrĩ na mathĩna mũno rĩrĩa ĩragĩkamwo. Kũrĩ na maguta metagwo Sour Milking Jelly. Maguta maya ũrareherwo metagwo Sour Milking Jelly. Nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega ma gũkama, nĩ mega ma moko maku na mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ maguta ma kĩndũire kana nĩ 100% gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana nĩ maguta ma kĩndũire, na nĩ mega ma kũnyorokia nginyagia moko. Maguta maya metagwo Sour Milking Jelly, mwĩroreri wa Kameme TV, makoragwo marĩ manyoroku na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria ona hanini. Ngwĩciria mũndũ arĩ mũrĩmi na mũndũ mũkami nĩ ekũmenya atĩ hihi ng'ombe ĩngĩigua ndĩragĩkamwo na njĩra ĩrĩa ĩgĩbatiĩ nĩ kũigua atĩ kwenda kũhitha iria. No maguta maya ma Sour Milking Jelly nĩ marateithĩrĩria atĩ iria rĩu rĩkuma rĩrĩ othe, na monekaga na ithimi cia mililita 200 na mililita 90 oro ũndũ ũmwe na mililita 50. Koguo kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra maguta maya ma Sour Milk Jelly, na nĩ magũgũteithĩrĩria. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri, nĩ atĩ Sour Milk Jelly nĩ maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Gĩthũngũri gũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na no ũthiĩ wĩyonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly. Koguo nĩ maragũteithĩrĩria nginyagia gũthoma nĩ atĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra maguta macio ma Sour Milking Jelly, na wĩyumĩrie wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna we ũrĩ ta mũrĩmi wa iria. Na Sour Milking Jelly nĩ tondũ maugaga atĩ nĩ manyoroku na mambagĩrĩria na ũnyoroku na ũtenderũ mwega, kana magakiuga because smoother milking starts with a gentle touch. Yani ona ũgĩthiĩ kũmĩkama nĩ endaga gũthathaywo na njĩra njega. Sour Milking Jelly nĩguo marakiuga nĩ endaga gũthathaywo. Ngwĩciria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũgũkĩmenya maũndũ macio ũguo, na nĩguo ũgĩkorwo ũgĩthomithio ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na Sour Milking Jelly na ũrĩa ũngĩhũthĩra maguta macio. Gatano ka mweri 11 mweri ũyũ wa Julai, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩracera itũra-inĩ rĩa Kanjũkũ mwena wa Gĩthũngũri kũnyitana na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ
nä rakamä na njĩra njega å atä ona ndängĩhitha iria o rä tũgũkiugĩte hau gabere mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩ mũrĩmi kĩrĩa ũrabatara no kwĩyumĩria mũthenya ũcio wa tarĩki 11 nĩ Jumaa ĩno ĩroka tarĩki 11 kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Tũthiaga tũkĩrũmbũyagia andũ othe ũhoro-inĩ wa maũndũ mothe, hoka nĩ wonjoria, hoka nĩ ũrĩmi tũgakũrũmbũiya, na hoka nĩ gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ta kwa mũhiano thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia atĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ biacara ciahota gũkorwo cigĩtharara kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩkĩandĩkĩte, na ningĩ no gũgĩtanyĩtwo atĩ nduka nyingĩ gũkũ taũni ciahota gũkorwo cirĩ hinge mũthenya wa ira. Ajoria aingĩ nĩ maragĩtindina na mĩhang'o mĩingĩ mũno ya gũgĩkorwo makĩgeria kũgacĩrithia ũgitĩri wa nduka ciao kũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ makĩhanĩkire kiumia gĩthiru tarĩki 25 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhanĩka. Na nĩ ũndũ wa hahũyo ona thukuru nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cikoretwo cianĩrĩire atĩ arutwo matigũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru o ta ũrĩa magũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa thukuru, na tũkiuga atĩ mathomo mũthĩ matirĩkĩhota kũhanĩka mũno thĩinĩ wa taũni ya Nairobi na taũni ingĩ citiganĩte iria taũni nene maũndũ makĩhota gũkorwo magĩtharara. No tũgũkorwo tũkĩũrania hihi nakĩo gĩthomo kĩragĩtharara na njĩra ĩkĩhana atĩa rĩrĩa gũgĩtuĩka atĩ cukuru ta icio nĩ ciakĩhingwo. Hihi ndiũĩ kana kwanyu mwĩroreri wa Kameme TV thukuru nĩ cigĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ na mbere kana nĩ cikĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa hahũ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. No gũkũ Nairobi thukuru nyingĩ aciari nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri nguhĩ cia kũmamenyithia atĩ gũtigũkorwo kũrĩ na mathomo ma gũthiĩ na mbere na o ta ũrĩa magĩkoragwo makĩrĩ o ta mũtugo. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩrakiuga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rũgano rũu karatathi-inĩ gaka, na nĩ rũtambũrũkĩtio wega. Oro thĩinĩ wa karatathi kau harĩ na rũgano rũtambũrũkĩtio hau mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrabangĩtwo kũrĩa wabici-inĩ cia rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC, na nĩ maragĩbangĩte na nĩ kũrarĩ na gĩkundi gĩa atumia arĩa maragĩkinyĩtie kũu na mararĩ na mũbango wa gũkorwo makĩarĩrĩria ciĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũhoro wĩgiĩ Sabasaba na ũhoro wĩgiĩ ihoto cia andũ gũthingatithio. No ningĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka mũcemanio kũragĩa na nyanake iria cireyumĩririe na ciroka na cirathararia mũcemanio ũcio. Amwe maratunywo indo ciao, amwe marakorwo magĩtharĩkĩrwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ kũrakĩrĩ na ũndũ ũcio wa kũrania ciũria nĩ aya maratũmĩtwo na maratũmĩtwo no nĩ aya marahetwo mbeca no nĩguo makorwo magĩkinyia mwena ũcio, na nĩ gũkĩrĩ na mateta macio ũguo. Rũgano rũu nĩ rũtarĩirio haha wega thĩinĩ wa karatathi kau gakana, na ndeciria twĩna rũgano rũu no tũkorwo tũkĩrĩ wamũkĩra nĩguo tuone ũrĩa maũndũ marakĩhanaga mũthenya wa ira kũringana na ũrĩa tũrakĩhotire kũheana rũgano rũu. Rũgano rũu o rũkĩharagĩrĩrio reke tũkorwo tũkĩmũrĩka atĩ kĩrĩa kĩratũmire gũkorwo gũkĩgĩa na gĩthagathago kĩu ũguo kana ciũria nyingĩ iria cirakorirwo cikĩyumĩria nĩ cia kĩrĩa kĩratũmire nyanake icio iria cikĩũĩkaine na rũthiomi rwa gĩthũngũ ta goons makorwo magĩthiĩ mwena ũcio. Matanya mararĩ marĩkũ magũthiĩ gũtharĩkĩra atumia acio, na rĩu ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa goons thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhanĩte tarĩ mũtugo. Nĩ monekete makĩhũthĩka thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtabanio, nĩ monekanire makĩhũthĩka thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩngĩ ningĩ ĩrĩgĩte gũtabanio tarĩki 19 mweri wa gatandatũ. Mĩrũrũngano ĩyo yatabanagio ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, na mbeũ njĩthĩ kana nyanake iria cionekanire gũkorwo cirĩ na mĩtĩ ya macembe cigĩkinyia mũciĩ mũnene wa Nairobi na cikĩanjĩrĩria gũtharĩkĩra arũrũngani arĩa makiumĩrĩte matakĩrĩ na matharaitoro mothe, no makiumĩra na mĩtĩ ya macembe na makĩambĩrĩria kũmatharĩkĩra na gũkakĩriga nĩ atongoria arĩkũ acio marakorwo magĩteithĩrĩria
nyanake icio gukorwo cigitharikira arorongani ni kwagire na ciuria nyingi muno tondu bica-ini iria cionekanaga ihinda-ini riu ni cionanagia ati ona maabitha a borithi ni ta manyitanagira na nyanake icio na gwathithie na mbere kugite na kiuria na ciuria nyingi muno. Ihinda riu atongoria matiganite ni magwetagwo mundu gwitwo Johnson Sakaja, governor wa guku county-ini ya Nairobi, ni akuruhanagio na nyanake icio tondu ni arekereirie miario hau gabere na agakorwo akiuga ati ni agutigirira ati mucii wa Nairobi ndugukorwo ukiri na mirurungano gugithie na mbere na njira iria angiahuthirire niyo itakire na utauku yari njira ya muthemba uriku, no riria kwaumirire nyanake cia muthemba ucio gukionekana hihi ta gungikorwo iyo niyo njira iria akigeragia kuhuthira. Thutha ucio no gukiri na atongoria angi magikoretwo makiaria uhoro wigie kurehe nyanake thiini wa mucii munene wa Nairobi. Umwe wa atongoria acio ni mubunge uikaine ta Kamket, ni aritio horo wa kuheana mukana wa kuga ati we no akorwo akiruta nyanake kuma kuria kwao na akorwo agicirehe na guku Nairobi niguo cingethanire na arurungani na njira yo gugaithie na mbere na kugia na ciuria nyingi. Ndikio kana rugano ruru kigimainie na atumia aria maratharikirwo kuria KHRC ni ruharirikite mundu gwitwo Zakari mutabariri wakwa, na otugithia na mbere tugetagirira uhoro ucio ukorwo ugithie ofagitwo kana rugano ruru korwo ruharirikite. Reke turore rwa KHCR gukorwo magitharikirwo. Reke turore rugano rungi ruria ruragithie na mbere gukorwo rwandikithitio hathiini wa ngatheti ino, na ni rugano rukigimainie na Wetangula thiini wa ngatheti ino ya People Daily karatathi ga gatano. Ni Wetangula ni aronekana gukorwo agikirwo nganja uhoro wa uria aragikorwo akiruta wira wake, na ni kugite na ciuria nyingi muno cia kana hihi ni ararumira gatiba uria ikiugite. Wetangula ni akoretwo akionekana muno ali thiini wa micemanio yake uteti muno iria irakuruhana na mwena wa Kenya Kwanza, na agakorwo nginyagia akiheana mirugamo yake uteti mugaru na uria afatie gukorwo agika, tondu we ari mutongoria wa ruhonge rwa bunge afatie gukorwo arugameire gatagati-ini, ndafatie gukorwo ari wa mwena uyu kana wa mwena uyu, ona thengia wa gukorwo ati hihi athurirwo muno na ithabu ria nene a bunge aria mamuthurire makiri kana aria mamuikeirie kura mari a mwena wa Kenya Kwanza, no ningi aheo wira ucio afatie ni gukorwo aigananirie wira wake, na gwagikorwo kwina ciuria nyingi muno iria ciragithie na mbere na kwiyumiria cikigimainie na uria akoretwo akionekana thiini wa micemanio iria hihi iragikorwo iria kung'ethera mwena wa mung'ethaniro, na kuria thiini wa bunge gukoragwo na mwena wa mung'ethaniro kana mwena wa aria anini, na no gukoragwo na mwena wa aria aingi, na koguo ni afatie gukorwo akiigananiria kuringana na ngatheti ino. Gwakirikana ati ona umwe wa mucemanio uria aronekanire ni mucemanio urari na uteti munene muno wa kuhura mwena wa mung'ethaniro na gukararia uge wa one term uria ukoretwo ugitwarithio na mbere ni munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua, orondo mwena mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Nake Wetangula arakirio thiini wa mucemanio ucio ekirite ngofia yandikitwo two term, na gugakiriga kana hihi ni itanya akiri nario ria gukarugama giturwa gia kiuteti na muoroto wa gukorwo akionekana ang'ethe-ini mwena umwe arita speaker wa bunge ya bururi ugagithie na mbere na gwikirirwo nganja muno. Ataramu a maundu ma gigatiba magagithie na mbere na kuga ati uyu ni ugwati munene muno hari mutongoria uria wihokeirwo utongoria ruhonge rwa bunge, na kuringana na mitaratara agakionekana ati ndagifatie ni gukorwo akiri mwena oro wothe wa kiuteti. Mundu gwitwo Martin Olo ni mutaramu wa mundu ma kiuteti kuma kuria thiini wa bunge la mwananchi mwena wa Mombasa, arauga ati speaker to muteti oro uguo indi ni mutongoria wa ruhonge rumwe rwa honge ithatu cia thirikari, na koguo wira wake munene kana wira munene wa bunge ti gukorwo rugitetera wabici ya president, no indi ni gukorwo rukiruta wira waguo na njira igananeirie, na agakionekana gukorwo akiruta mahetia hau uguo. Gicunji kia 94 cia gatiba ya bururi na kio gukorwo ni kihete ruhonge rwa bunge mahinya, na ningi rwagikorwo ati ni ruhetwo mahinya ma gukorwo rugika kindu gitagwo guthurima
mwena wa thirikari, na koguo riria speaker wa bunge wa bururi ekuonekana akionekana taro ya kana tari akiri wa mwena omwe, akionekana hihi ta bunge ta igukiruta wira wayo na njira iria ikiagireire, rugano ruru rugagithii na mbere rutamburukitio guo thiini wa karatathi kau uguo. No kiuria kiria kirakiyumirie ni kana hihi akiri na matanya na kioneki gia gugakirugama thiini wa githurano kiria kia mwaka wa 2027 kiria gigakorwo kana kiria gigitigitio ro miaka iri tu na kindu mieri itigarite niguo gikorwo gigitabanio, na gikorwo hihi akiri na matanya ma gugakirugama gituruo oro giothe gia kiuteti, gwakionekana hihi ta kiambiriirie kuonania dalili icio tene muno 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 muno, undu angikiiga bururi hatikaini na hihi gukore kinya handu gwakionekana ta kungigia na mugayukano wa kinduriri, mugayukano uria ungiumana na gukorwo ati hihi speaker wa bunge ndarahota kunyitithania bururi kumo hariari, na hihi bururi wikore uri ugwati-ini wa gwikora maundu-ini ta maria mari ku mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Reke twambe twamukire rugano ruu ngukwireire murori wa Kameme TV ruigimainie na tharikire rira hanikire kuria wabici-ini cia KHCR na nikuo goons iciragikinyitie. Tucoke tugithie na mbere. Muthenya wa Sabasaba uyu ari muthenya uria Kenya mareganire na wathani wa kuigioteragwo magithingiriria wiyathi wa giuteti wa ciama nyingi ni gutumukira gicanjama wabici-ini cia gikundi gia kurana ihoto cia umundu gia Kenya Human Rights Commission riria batoni ya nyanake ciithaite na matharaita ithukire gikundi gia atumia magitetia thirikari na wagarari wa ihoto cia umundu na onandikia mohoro monirio Kanyoni wa Ng'ethe. Nyanake ici iria cicokire gwithara na indo cia bata undu umwe na kubura atumia acio na andikia mohoro indo cia bata iria mauma nacio ikwanagirira ikiugaga itingitikiria mucemanio wa kubanga mirurungano ya Sabasaba utafanio meroreire. Giko giki ni gikumithitio na njira nene ni kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK, Amnesty International na Police Reforms Working Group. This brazen act of intimidating and targeting of journalists, human rights defenders, and vulnerable women and children represents a grave assault on Kenya's constitutional freedoms and democratic principles. Ikundi ici ciugite tharikire ino ni njama ya thirikari ya kuguoyohia andikia mohoro na ateteri ihoto cia muingi mbere ya muthenya wa Sabasaba undu uria ni mugaru na gatiba ya bururi. We call on the Inspector General of the Police and all the relevant security agencies to guarantee the safety and the security of journalists, human rights defenders, women, and all citizens who are exercising their fundamental rights to freedom of expression, to assembly, and to association. Okaire-ini okau ateteria ihoto cia umundu kuma mwena wa gicua-ini ni makomithitie ruhonge rwa borithi thutha wa ateteri eri Brad Ouma na Evans Momanyi kuheo mukana ni borithi makahungwo mahuri makirikana nio maratongoria mibango ya mirurungano ya Sabasaba kaunti-ini ya Mombasa. Riu ni meranĩire gutiri undu kumagiria guthingata ihoto ciao cia gigatiba ona thengia wa mikana na kuguoyohio ni borithi. Hii ni serikali tunaomba 2027 ifike mapema turekebishe nchi, na hii ni serikali ya one time, haina haja ya kuficha. Unaficha nini? Serikali imeruhusu mwelekeo. Sasa unasika Momanyi. Sabasaba haijaanza leo. Sabasaba inaanza Oginga Odinga, Kenneth Matiba, George Anyona, Martin Shikuku pamoja na Raila Odinga huyo ambao uko na yeye. Sasa Momanyi ameanza Sabasaba lini? Sabasaba kama itakuwa iko hamo amusha hao wazee ndio wataisamalisha hiyo Sabasaba. Kungina kuo gikundi gia KHRC nigitetetie kuhamurithio kwa mutari wakio wa kiwatho Martin Mavejina kuma guku bururi-ini. Gikundi giki kiugite no njama ya thirikari ya kwagagia na kuhotomia uhoti wakio gutetera muingi wa bururi. Oguo niguo maundu marakihanaga kuria wabici-ini cia KHCR muthenya wa ira, na toguo tukuguite ne kurakigia na ciuria nyingi muno cia niki kingikorwo gigithie na mbere uhoro-ini wegie uhuthiri wa guns. Kai tulicoka bururi uhane ta Haiti
na nä tå gå korwo tå kä aranä na ataramu tå korwo tå kä igua meciria mao ma å hå thä ri å cio wa goons mwä roreri wa Kameme TV. Kwa ihinda rä rä njätä kä ria nyambe thome imwe cia ndå mä rä ri iria cigä tå mä two gå kå thä inä wa studio nä andå matiganä te. Må ndå å gwä two Ndegwa wa Nyambura arauga akä rä må tambo-inä kå rä a Rå Membry. Asante sana Warũĩ. Asante sana twamå kä ra ndå mä rä ri yaku må ndå å gwä two Kamwa ka Chelsea Esther wakwa na må ndå å gwä two Faith wa Kamau. Faith wa Kamau arauga atä gå tirä hä ndä cukuru cingä korwo cigä thiä na mbere na ndinanyita ndå mä rä ri ĩyo wega no arakeheana å horo wä gä mainä na thukuru å rä a arakiuga kana å rä a tå gå kä å ranä tie kana hihi thukuru nä cikä hingå rä two mwena wa harä a å kä rä. Kamau wa Msenangu asante sana. Kagera må rä ira kå rä a kä a Mwangi gatå ndå ya må huro. Charo wa Nyaribo asante sana. Gaturi twä hamwe må ndå å gwä two Mary Hector nä we å ratwä ra å guo. Mwaura wa Moro arauga nä aratå nyita wega arä mwena wa Kino harä a 87. Asanteni sana nä å ndå wa arä a othe mathiäte na mbere magä ikaraga må tambo-inä na tå gagä cokia ngatho. Ndå mä rä ri nä nyingä må no na no tå gwä thiä na mbere tå gä cimå rä kä te na njä ra ä rä a ä gä batiä. Reke tå korwo tå kä må rä ka rå gano rå ngä rå cabithä tio thä inä wa karatathi ga gatandatå tå coke tå ikä ro hanini na nä atä arä a marekå ä rwo gå korwo nä o maire indo hä ndä ya mä rå rå ngano ä rä a ä rä gä te kå hanä ka kiumia gä thiru rä u nä mambä tie gå korwo makä rå manä rwo nao na magakorwo makä nyitwo torä a ngathä tä ä no ä gä tarä irie na njä ra njega gakiuga atä nä gå koretwo kwena borithi makä ruta wä ra wa gå korwo makä rå manä ra na kwä rwo arä a makoretwo makä onekana tarä o makoragwo magä thå kangia indo cia andå magä bunja nduka cia andå nä mambä tie kå hä tanwo nao na magakorwo manyitä two. Rũgano rũrũ rũgatarä rio wega thä inä wa ngathä tä ä no karatathi kau ga gatandatå na oro karatathi-inä kau å guo hakä rä na rũgano rũngä rå rä a rå rakiuga atä gavana nao nä maragä thiä na mbere na gå tindä kä rä ria å horo wä giä mathirä ma rå honge rwa NHIF na rå honge rwa KEMSA makorwo makä eherio nä thirikari nä guo hihi ona å horo wä giä å tungata wa å gima wa mwä rä å korwo å gä thiä na mbere na kå gacä ra na njä ra ĩmwe kana njä ra ä rä a ä ngä. Nä imwe cia ng'ano iria cigä cabithä tio thä inä wa ngathä tä ä no ya People Daily na ngathä tä ä no yonekanaga na kå gera rå renda rwa People Daily kå rä a mä tambo-inä na no å kä gwatä re kana no å gä thiä oro hau rå renda-inä rå u na å korwo å gä thoma ng'ano icio na njä ra iria citambå rå kä tio nacio. Twambe tå ikä rä oro hanini nä tå korwo tå gä cokereria nä tå korwo tå kä aranä ria na å mwe wa ataramu a maå ndå ma kä å teti akorwo agä tå menyithia hihi maå ndå maikarä te atä a na areciria atä å horo wä giä mä rå rå ngano ya må thenya wa mothä. Urerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya.